Rĩrĩ muthi wa rũciũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ mũthenya wa mũrũrũngano kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩonania kwa kũiganĩra kwao na ũrĩa bũrũri ũraterevwo. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩamaikĩirie ihoya rĩa kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno, kuona rĩu nĩ ĩgarũrũkĩte na kũingĩrĩrwo nĩ kĩrĩa arauga nĩ ekinaĩ arĩa mehotorete kwananga indo cia mũingĩ. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent, who are now engaged in looting and creating mayhem. I want to, as a father, as a parent, to appeal to my children, my sons and daughters. Listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mathiko ma mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Lea Wangari, Rigathi nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario na president ũrĩa ugĩte nĩ egũthikĩrĩria mateta mao na kũiyũkia mendekithia marĩa marĩ namo. As our children, you owe this country peace. Please consider, now that you have been heard, don't allow these criminals an opportunity to take advantage of what you had started in good faith with a message to the country. Na kũrũmĩrĩra mbica ĩrĩa ĩronekire mũthenya wa ira kũrĩa biacara irathũkangirio kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Rigathi nĩahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ gũkomera arĩa maranyitire itemi wanangi-inĩ wa indo cia andũ na cia mũingĩ, no akoria nĩguo kũhotekeke kũmenyeka arĩa maratabania wĩkinaĩ, arũrũngani arĩa marĩ na thayũ metĩkĩre kwaga gũkaumĩra rũciũ. A mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Once you call off your protests, then our security agencies will be in a position to deal firmly and decisively with criminals in accordance with the laws of this country. Mathiko-inĩ ma ũmũthĩ, ambunge arĩa mekumagarĩtie Gachagua matinetĩkĩrio kwaria na mũingĩ, mweke ũrĩa maheirwo ũrĩa wa kũina tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩta Kamau wa Mwangi.